Mwiroreri ngakunyita ugeni kirekaria keri ria tafarira ya mathaga maitu na ngikona hindi uranyitanira na ithwe muthenya wa umuthi tuhumbeirwo ithaga ni Francis Ng'ang'a uria wari mwandiki munene wa kiama kia arutani guku bururi-ini gatagati wa mwaka wa 2022 na 2008 na tugicokereria ni wakorwo wagweta uhoro wa kiama kiria we watongoragia kiari kia Kenya Union of Teachers KNUT no ni kwageire kiama kingi njatukano eno hihi kuringana na woni waku ni ukuona ta yagacirithirie hihi gukihota kurumbuia mwarimu wa primary arorwo ni Nati wega mwarimu wa secondary arorwo ni Kupeti wega kuringana na history ya kiama gia Kenya National Union of Teachers kiria ndatongoragia ri yathondekirwo 1957 tondu arutani Kenya hindi yo ya muthungu maandikitwo ni makanitha makandikwo ni Board of Governors na arutani ni maikarire the makiuria nigethe tukahota gucira maundu maitu ri kai tutangibanga tugie na kiama kimwe kiriroraga mathina maitu niguo na Kenya National Union of Teachers yathondekirwo 1957 na kuma guthii na mbere nginya Kionia gikua niwe wagithondekire Aburusa Ndongo agiuka githina kio na mbere ngiuka ngigitindika giakoragwo gikiama kimwe ya kurumbuania na masilahi marutani othe bururi-ini a ikiro ciothe kana ni primary secondary kana ni colleges uguo niguo kwari mubango no riu ni thiini wa thi ona thirikari-ini mwandikani kana thirikari ciothe thi yothe mwandikani ndakenagio ni kiama kina hinya muno kana ni gikundi kina hinya muno ni akenaga ikundi ingithie ciamukane ahote kudira na gikundi giki gakundi gaka nigethe hinya ucio gekorwo waheyuka nini hau niho nguona hathiiriire uguo gugiyuka ciama ingi reke riu turore githomo kio kienyewe ona ugitetagira mwarimu kwa ihinda ria miaka igana na Minister wa Githomo Fred Matiang'i ni anakorirwo akirekereria maumirira ma kigeranio mwaka muhituku ma primary na ma secondary kurakorwo gukioneka ta miaka igana na hau kabere wici wa kigeranio nakoretwo wikireirwo muno arimu makigeria kwiyethera ngumo na kuma hindi ria mitaratara iragathikirwo ya kurumia maumirira na mikire ya igeranio ku bururi-ini turona maundu ta macenjia na kuratuika gutire mundu ona umwe wakorwo agikanjirwo kigeranio hihi mwarimu nake ogomeire hariu tukiumbũrani tukiruta muigwa turute na mahira gwenda kuga uici wa igerio kana kugura igerio kana kugura ciana iria njuge igathima thukuru mamwe nigethe ciambatirie riri wa thukuru na maundu macio ni tuwe mari kuo ona tene ndirauga ni tuwe ta andu a Kenya tondu gitumi kinene kiria giatumaga maundu macio mekeke ni uhoro ucio wa bururi kwambatiria ngoga ya igerio ati bururi wothe ni uguikara thi uine ni undu wa kana karia number 1 Kenya yothe kaumite thukuru na ciana angikorwo irari 500,000 kana 10,000 kana kau kahituka tu no kuge kugwetwo ni andu ciana ici ingi ciothe na ihitukite andu makariganirwo gwi ciana riu uhoro ucio wa muhatikano ati nigethe kana ga thukuru ino gakagwetwo ri nigethe thukuru ya batire na arimu a thukuru yo mabatire na principal abatire kana headmaster na ciari mahe arutani a thukuru yo gitio ri muhatikano ucio ni urathiete handu ni mwene hakwa maoni ukathukia mipango ya mathukuru tondu ni tuwe tore riu kurerwo o mwana ni ari kiheo giake kwi mwana uwi gucora kwi mwana ungitengera kwi mwana uwi kuina no ciana icio mahinda macio kurari uhoro ucio wa igerio itiraciragirio ni mundu andu maraikagio maitho onu urari namba 1 namba 2 namba 3 Kenya yothe unjire ciana 10,000 ri ciothe ciahota gutuika namba 1 namba 2 namba 3 koguo ni turari na kihinda kiritu muno gia kuhehenja ciana na kurega kurora mwana na talent ire nayo kurari mahinda maitu na ni njui ona ciana imwe ikanywa dawa igakua ciarega kuhituka tondu kwao aciari matire makenera arimu matire makenera aratao matire ona tare andu koguo ni my view no ria ndurite nyitite ona kuma kiambiriria ndaugaga ni gwikwo mubango wa guthondeka system ya kigerio nigethe mwana akarorwo na hinya wake no hoti wake uria thiite tondu ciana ciothe imeciria mamwe koguo agikorwo ni mwana we thukuru na ni mwana ungihota gucora wega muno
nĩ ateithio agerere raini ĩyo, ko nĩ mwana ũngĩina nĩ ateithio agerere raini ĩyo, ko nĩ mwana wa mathako athome gĩthomo no ahote kumwo thutha na ũrĩa angĩhota, nĩgetha mwana akeiguaga nĩ mũtĩe nena opportunity ya gũkona mũkũrĩre wake wĩ mwega. Koguo ũhoro ũcio wa gwĩkĩrĩra ngumei atĩ o kĩgerio kĩrĩa kĩa no namba wanu andũ othe makaina Mombatha, Gĩthumo, Central na kũrĩa kũngĩ, na no kana kamwe tũratũhĩra tũkariganĩrwo nĩ ciana iria ingĩ makiri na makiri, gũtirarĩ kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere na nĩ irathũkĩtie ciana nyingĩ mũno. No ndũkuona hihi ta gũkorwo kana gũkĩrĩkana rĩu gũtigũcoka gũkorwo na horo ũcio wa kũbanga namba 1 namba 2 3, hihi ndũgũkorwo ũkĩnyihia ũcindani tondũ mwarimũ rĩu ũrĩa wĩ Gĩthumo ndegwĩkĩrĩra acindane na ũrĩa wĩ Kiambu kana na ũrĩa wĩ Taita? Macindano marĩtũraga mekuo tondũ nĩ ũhoro wa gũthondeka andũ mangĩaria arĩa mararuta wĩra ũcio wa gĩthomo maiguithanie na magĩe na mĩpangilio ĩrĩa ĩrĩkagwo, bũrũri ũiguithanĩrie ikinya-inĩ rĩu, indo nĩ igwĩkĩrwo ho itũme gĩthomo gĩthondekwo na mũtaratibu mwega ũtarĩ wa kũrũmĩrĩra gũikia ndurumeni tu o karĩa kamwe tu na ngiri na makiri ikaiginwo, na no mũhaka gũthiĩ na mbere na kũgĩa no cindani na njĩra ĩrĩa ĩgũthondekwo. Koguo andũ arĩa mararuta wĩra sector ya gĩthomo rĩ, no mũhaka maikare thĩ maiguithanĩrie na gwĩkĩrwo mĩpangilio, na yaiguithanĩrio nĩ gũkũgĩa na njĩra ya ũrĩa ciana irĩrũmbũyanagia nacio, mwana kaumwo thutha akarorwo ũhoti wake ũrorete kũ, ndakarumwo na ndakanyarirwo na ndakae kũmenwo kana ateo agatindĩkanwo nake. Ihoya rĩu rĩaku rĩahota gũkorwo rĩgĩkinyanĩra, kuona thirikari nĩ ĩrambĩrĩirie kũgeria mũtaratara mwerũ wa mathomo mathukuru-inĩ 470 guothe bũrũri-inĩ, o kaunti ĩna mathukuru 10, harĩa mũtaratara wa 844 ũrenda kweherio na harehwo mũtaratara ũngĩ mwerũ. Hihi nĩ ũkuona ta mũtaratara ũyũ mwerũ ũrĩa naguo nĩ ũgũthingata mũno maũndũ megiĩ iheo cia ciana na mĩkĩre ya maũndũ ta mathako makĩria ya gwĩkĩrĩra kĩgeranio, nĩ ũkuona rĩu ta ihoya rĩu warĩ narĩo hĩndĩ ĩyo rĩgũkinyanĩra na gĩthomo kĩgacĩre ona makĩria? Nguga andũ arĩa mararũmbũyania na gĩthomo, players cia gĩthomo, aciari, andũ a union, ministry na arĩa angĩ othe na thirikari mangĩkinyithia ngoga ũtaratibu mwega he kĩhoto gĩa gũkoragwo tũkĩmenya mwana ena hinya ũrĩkũ na mwana ũyũ angĩteithio akũrio gĩthomo-inĩ rĩ akaumĩrĩra kũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩteithia kana gũkorwo mũndũ. No kĩhinda kĩu kĩrarĩho gĩa kĩgerio rĩ nĩ tũrahehenjire ciana nyingĩ mũno, na nĩkĩo maraiyagĩrwo igerio ona mathi university magathiĩ makaremwo nĩ gĩthomo tondũ mahĩtũkirio na ti andũ ĩmbũ, magathiĩ ũkaigua ona nginya at the university level kwĩna ngero nyingĩ mũno ciana irĩgera tondũ nĩ ikuire ngoro na itihota gũthoma tondũ itiarĩ na mũthingi ũcio. Koguo ihoya rĩakwa nĩ arĩa mekuo rĩu kũrĩa kwa ministry, kwa thirikari, kwa unions, tondũ nĩo makĩrĩ kuo rĩu kĩhinda gĩkĩ. Ithuĩ twĩ mĩgũnda-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, rĩu ithuĩ tũrĩ arĩmi tũtangĩtwo tũrio advice rĩ tũtikĩrĩ handũ tũrathi mĩcemanio ta ĩyo. Rĩu no tũririe acio marore na ũkini na ũmũndũ na makorwo makĩmenya tũroretie ciana citũ, future ya bũrũri ũyũ ĩgakorwo ĩkũ, tondũ tũngĩenda mwana akahũthĩra talent kana kĩheo kĩrĩa nakĩo. That is my conviction, na noguo ndetĩkĩtie kumona tene, na no ngene mũno ingĩona atĩ mwana ũyũ na ndanamenderwo kana ateo tondũ ndanatuĩka namba 1 kĩgerio-inĩ. Nĩ kahinda kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩkirie wĩra waku mwaka wa 2008, wĩkaga atĩa rĩu? Mũthenya waku wakĩa wambagĩrĩria hana ũthiragĩra, kana hihi nĩ gũtetanga na athuri gũthiũrũrũka? Well, Njoroge mũthuri ũkwenda gũikaranga matukũ taingĩ ena hinya rĩ ndangĩũka aigĩrĩre mũrĩngĩti ati atũre toro. Koguo na nginya rĩrĩa ndaumire wabici ya kĩama nĩ ndũragia mĩbango yakwa ya gũkĩra tene, nyumaga mũciĩ thinacara na nuthu ngakorwo ndĩnja. Rĩu ngacoka ngathiĩ, rĩu ũrĩa njĩkaga niĩ ndĩ mũrĩmi kũrĩa gwitũ Mataro ũrĩa ngwĩrire Gatũndũ North, na ndĩ mũrĩmi wa cai, na nĩ thiũrũrũkaga na ngera athuri arĩa angĩ tũrĩmanaga mathondeke cai wega mũno makĩria. Na rĩu kwĩna mũbango ingĩenda kũria andũ a gwitũ na Gatũndũ yothe meke mahande mũtĩ ũretwo avocado tree, tondũ nĩ ũrĩteithagia makorobia, nĩgetha athuri ta ithuĩ ona tũrĩ akũrũ na tũgĩkũraga rĩ tũgakĩonaga kĩndũ gĩa kũrĩa, nĩgetha tũtigagĩkũre tũthirĩrĩkĩre.
wa kerĩ nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria ciana iria itaiguaga Kenya yothe. Nĩ niĩ national chairman wa Kenya Society for Deaf Children. Koguo nĩ thiaga nginya Lamu, ngathiĩ Kilifi, ngathiĩ Busia na kũrĩa kũngĩ mathukuru ma ciana iria itaiguaga. Na no nyende kuoya kahinda gaka njuge ũkwenda ũhoro wa mathomo no mwaka ũtũre naguo. Rĩu nĩ mbũyanagia na ciana icio itaiguaga na twĩna mathukuru maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na no njũrie aciari othe tondũ nĩ njũĩ kũrĩ aciari angĩ magĩaga ciana ina mawathe magaciga mũciĩ tondũ matikwenda kuonwo mena ciana icio. Mũciari ũngĩkorwo na kana gataiguaga no oke gwitũ wabici kũrĩa Bible House, Kenya Society for Deaf Children, na nĩ tũkũmũteithĩria mwana ũcio. Angĩkorwo ndarĩ na ũhoti, society nĩ caragia funding tũgateithia mwana ũcio kũrĩhĩra thukuru na kũheana hearing aids. Nĩ ngoragwo ndĩ member wa National Anti-Corruption Campaign Steering Committee, kĩama kĩrĩa gĩthiũrũrũkaga gĩkĩũragia andũ a Kenya matige thutio makoragwo nayo nene ya indo ciene, matige ũici wa indo ciene kana kũrĩa ufisadi. Rĩrĩa ndona kahinda nĩ tũthiaga tũgakiũra andũ matigane na indo ciene na tũkoria andũ arĩa ona me thirikari-inĩ kana arĩa mahetwo opportunity matige ufisadi, corruption, tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩthũkia bũrũri. Ndawa ya ungumania nĩ ĩrĩkũ? Ndawa ya ungumania rĩ nĩ andũ kũiganĩra na harĩa mũndũ wandĩkwo wĩra ũgakorwo ũgĩthiĩ na kĩrĩa wĩrĩirwo, na ningĩ kwaga ũkoroku, tondũ ũkoroku naguo nĩ kĩndũ gĩgĩtũmaga. Ndũkuona tũngĩkĩra mawatho ta mabũrũri ma Kĩarabu atĩ wanyitwo ũrĩte kĩndũ kĩene wamenyeka nĩma nĩ ũrĩte ũkoerwo makinya marĩa moyagwo mwena ũcio ta andũ mangĩigua guoya? Nĩ tũkwenda na andũ macenjie meciria mao, character yao na macenjie attitude yao, tondũ ona tũtane ona mawatho mangĩkĩrwo mahana atĩa andũ mangĩaga gũcenjia muonere wao wa maũndũ megũgĩtũra moragagwo kana mahũragwo. No kwĩna thoni ũkĩona ufisadi na corruption yambagĩrĩrio kuona ta rĩu nĩ ũndũ wa mũrerere wa ciana citũ. Nĩ ũgũthiĩ mbathi-inĩ ũkĩingĩra mbathi ũkona mũtumia mũritũ mũno ona kana ka mĩaka 15 gatingĩmũhe gĩtĩ. Hĩndĩ itũ twaheaga atumia ta acio gĩtĩ, twaheaga athuri gĩtĩ. Rĩu ũmũthĩ ona mũthuri wa mĩaka 80 ndangĩheo gĩtĩ nĩ mwana wa secondary. Koguo nĩ tũkwenda tũcenjie attitude itũ na ũhoro ũcio no ũhote gũthira, tondũ corruption it's a question of attitude. Ciugo ciaku cia mũico nĩ igũkorwo irĩ? Ciugo ciakwa rĩ cia mũico nĩ kũgeithia arutani othe a Kenya arĩa mahete opportunity ya kũmatũmĩkĩra na makĩngũria ngĩkinya harĩa ndakinyĩte, na gũcokeria andũ a gwitũ matara ngatho tondũ tũkoragwo twĩ ndũgũ mũno na andũ a Kiambu na bũrũri witũ wa Mount Kenya na bũrũri andũ othe a Kenya arĩa ndatũraga ndutaga wĩra nao. Na njokie ngatho cia mwanya kwĩ mũtumia wakwa Rose Wambui na ciana ciakwa na nyũmba itũ ya mbarĩ ya Mbui nĩ ũndũ wa kũhe support, tondũ ndingĩakinyire hau itahetwo support na family yakwa. Na andũ a Kenya nĩ gũkĩhe support kĩhinda kĩu ndakĩrĩ wĩra-inĩ, na ona ũmũthĩ no maheaga support. Na andũ arĩa angĩ tũkĩrutaga mawĩra hamwe ta acio tũtũmĩkagĩra ciana icio itaiguaga na arĩa angĩ tũrutaga mawĩra, no ndĩmacokerie ngatho na no njũrie andũ a Kenya tũthiĩ na mbere na gũcayanĩra, tũtige kwĩrĩra na ũkoroku ũnyihanyihwo kũrĩ andũ arĩa mahetwo mawĩra ma mũingĩ, tondũ no ũtangĩiya no ũkũhota kĩrĩa gĩaku no ũgakĩona. Ngatho cia mwanya mũno Francis Ng'ang'a nĩ ũndũ wa mahinda maku. Na njũrie andũ magĩthurane gĩthurano kĩa thayũ gĩtarĩ kĩa bunjo, na ateti mamenyerere mũno ũhoro wa matamuci mao ma kũrehe ũkabira kana ũndũ ũngĩrehe ũikania wa ngundi. Ũguo tũtingĩenda. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na mwĩroreri wa Kameme TV. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwakĩiguĩra ona tũgĩthiĩ gwĩka gĩthurano tigĩrĩra nĩwathingata thayũ na ũateti o kũringana na mwarimũ mũkũrũ wa hau kabere nĩ atĩ mĩario ĩngĩrehe ngũĩ andũ metheme nayo. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginya mũthenya ũngĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mathaga maitũ. Raria thayũ. Thank you Njoroge, nĩ wega mũno. Thank you mũno.